Gũkũ nĩ itora rĩa BP Estate mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa gũkirĩte ihoru thutha wa mwĩrĩ wa nathi ũmwe gũkorwo ũgĩbuthĩra gwake nyũmba. Nathi ũyũ ararutaga wĩra thibitarĩ-inĩ wa Molo sub-county na kwĩrĩkanĩte atĩ kwaya gũkorwo nathi ũyũ nĩ kwĩyũraga eyũragire kana akĩnyua ndawa ĩrĩ na thumu na agĩkua gũtarĩ mũndũ ũramenya. Kũringana na Faith Wairimu ũrĩa mariganĩtie, augĩte o meciririe harĩ na thĩna thutha wa kuona arĩa marutithanagia wĩra na nathi ũyũ mokĩte kũmũcaria gwake. Tulimuona lastly on Sunday jioni ndio tulimuona mara ya mwisho. Kutoka hapo kakuja watu wenye wanafanya naye kazi, walikuwa wameshindwa kwenye alikuwa ameenda for those 3 days, wakakuja kumwangalia. Alikuwa daktari, hao madaktari wenzake wakakuja kumwangalia, wakakuta aliaga for last 3 days na hiyo mwili yake ilikuwa bad, alikuwa ameanza kuoza. Huyu mama hakuwa anaongea na watu kwa plot, alikuwa tu ananyamaza. Sasa leo ndo tumesikia kifo chake kwamba amekufia kwa nyumba. Maskari wamekuja wakachukua hiyo mwili. Anthony Mwaurori onake no wa itora riu akiuga nathi ũyũ araikaraga arĩ wiki na ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩreciria ũndũ ta ũcio no woneke. Lakini ninamjua ni daktari ndio huwa anafunga plasta Molo Medical. Lakini mimi mwenyewe nilikuja nikashuhudia na nikaona kweli amelala kwa kiti amejiwekelea mkono, lakini alikuwa amefura zaidi. Mwĩrĩ wake ũracokire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Molo gũkũ wetereire gwĩkwo postmortem na maabitha a borithi makĩambĩka ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.